Mwamukeri magongo na mandwairo ni kuria mwacheke ni kuria raihu ni kuria tungu na ni kuria akuhi nditiguo koguo thino gutire tindu tugeka atia tukaiganana na thino ni fani muno kata thino ni fani reke gutaithie ngwire ni tondu wa riri thino ri ni ukoraga ati wewe wa church wewe ni mtu wa kanisa si ndio na ugacoka ngora thino still kwi mundu tari wa kanitha nditiguo na mundu ucio tari wa kanitha na mundu ucio tari utetaga ati atino indi akuhaniririe na Ngai ri ewe okemurora ukona atu mundu twake turathie nywe no wewe kanitha-ini haria gatiritiri haria gatagatiri we uraigua tari kindu gitagwo makara mamwe kuigirirwo mutwe na ni weteketie bio na nduthanganagie na ti wetekie uria wa maheni na nigetha umenye tutikaiganana ri nigetha umenye tutikaiganana ni ukoraga let me tell you thino ndikiria ona ndikiri fani thikiriria this is your brother and this is you you are well kidogo kana tuge we Ngai ni aguteithĩtie kibwa gitumite mwe kuigana ni tondu Ngai ni aguteithĩtie agakuhe mbeca koguo wina indo nditiguo wina mbia nditiguo koguo wina ni uhotete kuiga wega una ngene your brother nditiguo ndari mbia nditiguo na ugacoka ukora atiriri we wina indo ri we wina indo mukaguo ndakugiaga niguo we otari ri mukaguo hana ndiwe nitaki ujire thino ko hana atia and the vice versa also applies imagine yukire biuri atiriri mandu maundu mamwe baitha nikuigwa ndakura ndukaneigananie tondu thino tutikaiganana ya utindao mundu akiuria ciuria nyingi we pambana na hali yako tondu thino gutire ingo tukaiganana gutire ingo tukahana na by the way ni tondu we ta imagine atiriri kata no wagu ukorwa hete uri ungi thayu nigetha methe indo ni uyo matari na toido atiriri muthuri waku ni wa kanitha nditiguo mutumia waku ni wa kanitha nditiguo na mutire kindu na niguo murehanaga iguru niguo murorania ki na nyinyi wawili ni maskini munaulizana nini na nyinyi nyimo bataire kuona thayo uria muingi nigetha mwethe indo nigetha muhote gucokaniria kira mukuona rota imagine ungithii ukore micii miingi iria tari kanyamu inegene riria rikoragwo rikuonete kiriria itheru niguo ni inegene riria ritagwo ritiriria itheru they are no jokes mundu atia kunegena aranegena tari wira ucoke ukinje na uracoka gukora kuria ukwe ndo na matoragio auma kunatindako we ona utari kindu unginya na hau njari no nginya uge wathie ko na wacoka wambe confirm kana kuria ukugite ni guko guthie ni kugwatuma uikare uguo ukugite guthie ndeka 15 waikara 20 no kora kundu kungura igwa mutumia no kumara umagathie muthuri no kumara umagathie no kuga ati ndaba ukinya Kiambu it's as simple as that ndaba ukinya Nairobi it's as simple as that ndenda kuona mundu Murang'a simple as that na thia ndore tina ndona tagoni na thiko ithatu akabangirwo nguo igekirwo ni ari suitcase yake acoka mucii no nginya nguo iriniwo ciokaga igekirwo iria hurite bathi agacoka igekirwo nguo suitcase yo ngari-ini ikaigwo hau ngari-ini we mutire onake ona mundu ucio urarigwo ati na tabaka no ngumira ikitie moko muhuko ukaigwa muri ati ira njaru wathie ku ndauga tiga hetinde haha thie ha na hore raudie muha broti-ini ngicoke riu tanjira atiri wathie kuona indo cia andu kaya ndo magire mitwe kotangeikara haha wirore kiria we winake wathie kuona indo cia andu riu monie ki mucane tu rigu atorana kubara ta imagine andu acio wathie kuona na ari korwo ngicoka okanjira ici ngiri 10 neo makunengera gathuri kau gatingihurukirira ona gatingikara hau acha gatingikara hau tondu riu guku ni tutikaigana na by the way tutikaigana na never nduri hingo gaikara maica maria maikaragwo ni mundu witagwo aturi ona kungithia atia ndwaikara maica maria maikaragwo ni mundu witagwo sonko ona kungithia atia ona ndwaikara maica maria maikaragwo ni muthini uria wikikiro-ini giaku andu makomere na nikio igwa mundu araiga ati thina no guo tugitango utire kindu kingi tondu thina naguo aranaga cross thina we muthaiga thina we kundu gwitagwo runda thina harukite ukaharuka nginya kundu gwitagwo korogoco thina we na nyuki we Mombatha na kuria kungi utire handu utari ucio niguo tuigananagia no thina naguo gakorwo wita bau ni ikiro ni uri ikiro we urarira ni kwaga mutu wa kuruga na ugacoka ri tiga kuria ni kwaga mutu wa kuruga ni atiriri ngima ni nini no anyita ngima ni nini koguo ndina igana na kwina mundu uranegena ucio ni thina omwe kungi na kuo ri
kuranegenwo tondu ngima tiwe kwendaga kurio kogo kwina option ingi yes you get the point kwina option ingi no gukuri no ngima tu ikuo na ni nini no kwe mundu ranegena ina ranegena ikuragia riu ri kuragia atiriri ena wathiuruka wona no gakonge kana kamutuga kanini rwanyita na gwe kungine gukuranegeno tondu kurori atiriri murugire ngima ndiki rwanyita ukorio gukwenda kurugwo ndiki gukerwo gukwa gukurugwo mukimo no rugwo na stew rwanyita kindu kia muthemba ucio you can imagine riu utiri go tukaigana na by the thina wa ngima no korwo ni thina wa ngima oro no maundu makorwo metafauti niguo kwanyu ngima ne nini ne anyia gukanegeno tondu hi ningikirirwo waru eigaingihe kana ikiro irenge ingihe thiru kuona kungi nakuo kuranegenwo tondu riu ndinekirwo nyama na nyama ciekuo cie viriji na ndinekirwo mathina macio by the no guthii gutukaiganana hakuna siku hata moja by the way let me tell you one thing even your next door neighbor your next door neighbor ocio we hau mathina ni mamwe no ti mamwe acha agundikora degree ti imwe degrees are very different murari ha nyumba mbeca ciganaine muraikara one bedroom kana two bedroom ciganaine muraikara broti imwe one ciana hiyo na muthomithagiria thukuru umwe no thina wao ni psychological wanyu ni financial no mwe kou inyuothe mwe hau utiri go twako tu the same koguo mundu gwitwo ri ari mundu gwitwo Maina wa Wanjiku ri ni atwariria atwira kindu kiria kia bata muno ni contentment uhoro ucio wa kuiganira uhoro wa kuiganira ni uhoro wa bata muno makiria no uhoro wa kunyitana guoko andu makinyukanire ni ikinya gwa ikinya munapelekana nyinyi pamoja munaenda pamoja mutwana ni ikinya gwa ikinya nigetha muri kinya haria herago tondu by the way kata dumia matihanaine aza dumia matikoma na gutiri ono mohanaine na uri ongi ona athuri matihanaine gutiri muthuri uhana muthuri uri ongi ithu tukoragwo twita vauti gwe kundu na no guraiguire ngiwa muthenya ungi ndaiga atiriri haha gwe kundu ungikora mutumia wenda tindanagira bata ni ciana ciake irie na ciana ciake ciehumbe na ikorwo ni ciakeirwo na makorwo mena ngari hau nja ya guthii kuria nao mekwenda makorwo mena mbeca cia mahuthira it is only that gutire kindu kingi mutumia ucio abataranagia kwe mutumia ungi ona ungi muhaicio no coke wikire ndabo na maita mana no murigianaga wathie ku kana wathie kumbana akawathie akagwika atia eto maundu akenda kuona thimu cia kwandikire kwe andu matatindanagira by the way kwe matari kinya curi na thimu cia andu na no kuri athuri nao by the way mababa go ni thimu cia tumia otarikiria ati mutumia agithie ginya agithie kahinda uguo ni akaina guku cia ndeithio kona tari ku vibrate ara vibrate muthuri ucio akenda kwa thimu ya muka akenda kwa giyo kaigwa kinuma ndethi mwarenda kuoya athie miss call in na ma message na ni kuria thuri matari ro ni kuria tumia matari ro we kuria wathira ni thina aku bata ni ciana ihune ciana ni bata ni ciehumbe ciana ni thome thukuru njega bata ni ciana ni ikorwo ci rungu rwa kanyumba kega is as simple as that ni kuria ngio nao ona ungi maheki ona ungi mainirwo ni ndemethio kugutuika ki Reburi yarwanio ikuaga ona rwanio yona na thuri na ukuri muthemba ucio ona ungi mweka atia ndakaiganira ona ungi umba yuhumbire ku no ari kura ona ungi mweka atia nega jangiri gaka mundu wahikiire hau no ndwamenyaga na riu rira wacokire guka kumenya uguo wewe cege ni agucenjia ndona atari serious kamundu koru no nweritwo gethe nweritwo nweritwo kero kamundu kau ri kuria koragwo ni mithire yako tutio nimionaga wega ko kamundu kau kori ti koru by the way ko ni ka provider ga ni kega na mutire bara muno no kari hitha kidogo gachomoke no kono mathama meri atithiaga kundu kuraihu muno agathie na gacoka agurie kangi kompanite imagine brought the same brought kulega ikaraga eni baikaraga second floor kompanite fourth floor yes oka kabatete oguo riu hindi mweri mutumia ri agisense asensire gagiuka akonire riu abaikarite jana mathaa maria kaumagira aikona gokite uguo akiambata akiona nikahituka second floor rukaronete third floor ini stairs karoya aikona ine wangure wathie ku atiriri remote kiria area ndakiona ndi haria jana na tayaga ngarura ni ruhuho
kabata guthondeka irio ari guthondeka irio I'm telling you sana kuna mapani wage kiro tutikaigana na tutiriko katha tukaigana na thino wa thino bata no kiugo kiu kiahuthirwo ni muthuri ucio kireto contentment kuiganira to sheka bwana to sheka uguo muriri ti utwara mundu kama ti utwara mundu ihenya tondu guothe by the gutihanaine ni kuri mundu iharia wihorereire tu otogwa aigua ati tondu muthuri wake ni amwendete kwenda tu ho itarathira tondu mutumia wake ni amwendete kwenda gitango na kigio ge gutigirira ati ni amutindikiriria nginya kona ine nginya akamutumbura tondu ni amwendete aratekira advantage undu ucio ono korwo tutikinyete kana ono korwo twi hau na tutikinyete hau kana tutikirite hau ri ni he kwenda tugie na kindu kugitagwo contentment ono ucio wa kuiganira ni tondu kurio mararira na me kanitha-ini ni kuri mararira na menja wa kanitha ni kuri mararira na me kiugo-ini magathira by the way ni ugakora mundu ucio by the way raini no wamukagira raini kiuma iguru we no receivaga no gwake arandi uguo by the way aigaga Kristo hauja niguo ni thina uri uri ku ari thina atari ambe onane nacio me nyumba iyo arakemenya ti andu wega ithe ndukuona tondu ni andu things maundu makoragwo mahana uguo by the way uguo niguo ukoragwo guikaire gutiriko tugakorwo ati twi sawa na ndikionire nginya na mutongoria wa bururi umuthi akienda kurakara andu akinyire ayukirwo ni no yukirwo ndibona inyua tutahuthagira meciri jifanyanga nini hindi yo niguo erutanĩirie kuheana mahũa kũrĩa Ngeretha nigetha kĩũndũ gĩkĩ gĩathira mahũa Ngeretha ĩgathiĩ na mbere na gũtũgũrĩra mahũa we nawe wĩ hau ndao keyboard warriors the keyboard warriors atakagi maceso akikuangukia ndecirie kaundu kau tari kwirwo arerirwo tondu riri ndagitigiria tharia nyamu ciake ma Facebook ne ko mundu uramwirire ne mwathethe uramuonagia mundu uramwirire tondu riri yuka gwika ati kwira mwathethe here wi gite-ini ri ekanyam bikanu konete ke ha excellence ndwe wendo akiumbire kuria ma media-ini ma social media tathoma gaka arona sai milioni 42 arona ndi twatwara mahũa uria andu maritie kuu then you go mundu uragete kanite mwana kana wake ni ria we ui no ni urakira ukaigua mutaramu aikara thi ukambia kuyuria atiriri koguo na nyamu yo nayo ni ri DNA koguo nayo anga ni ria RNA indo cia muthemba ucio and then you become very fearful ugetigira muno kanyamu kau to ti kindu ungiona na maitho no gutire kindu kiuru by the way ta kuruira nduma-ini ndika korona tari itheru nduramenya mukuguthia agukugutha emwe no rikuru kana niki anyitite kuruira nduma-ini utarakemenya murarwa nao utarakemwona by the way tika batukirwa na emenyage ni kata kana ukamenya ni saimo murarwa nake no rute imagine mukiruira nduma-ini na hakuna mtu anaona yule mwingine riu haha umenye atiriri kanyamu gaka ko kenyewe ri gatira maka tondu na kagwa ite-ini ri gatire na thina gatira kuorio gaikara guku riera-ini ri kombuka ri gatire na problem we ndurakona you cannot see it riu hau niho thina uria munene twi naguo tondu mirimu ingi by the way ni uthimaga ta mirimu mingi by the way ona mundu ni ahotete kuona ndawa yayo no riu gaka ni kanyamu gagikarokire riu ningi keru gatari karamenyeka wega no gutiurio karatuirio ni ma scientist ona matirakoma asa eta imagine mundu akinyete gwake mucie na ni mo scientist by the way akera mukaka mwira ona arenda mai mahiu yes mukaka murie katinda agicimba eta imagine eti umuthi ndatinda akiruta wira ukamuria atiri watinda ukiruta wira uriku no yatinda ku atinda nyamu icio cietagwo microscope ndika ni uciui ni mwathomete nacio kana icia nginyete kuria Nyeri ni twathomete na twari na igiri ni nyamu mundu acuthagia hau thiini ukona tunyamu tunaongoeka turathi uguo tunini riu njiguaga ati virus ndionagwo neyo aca icio cionagwo na electron microscope electro eno enge ya kawaida ri
yonaga bacteria icio nicio yonaga na germs ithino yonaga no riu eo virus is so small that you need an electron microscope nigetha ukone riu mundu cia tigida aikarite hau agega study eni uria gathiaga eni nore multiplyaga exactly ucio niguo ira uria tinda nae watinda mugunda ugicimba na isembe na mundu ucio ni muno gugukira na areko gwa ngigeria gugusave we nigetha acomokere kindu gitagwo vaccine ya kanyamu kau kindu kia mbere ni kwamba guga study henya umastandaga mamba guthoma atia ga coding yako anyita mambe mathome riu iyo riu marikia riu kuma hau nigetha riu mamenye megukana vaccine ihana atia you can imagine na vaccine ri nyamu icio ndacokire kuigua na ndaiguite mundu gwitwo Inyathi haha agitariria atariria wa group agikira ndaigua wa group agikira agitariria orwa vaccine no Inyathi urake ni moyani woro ara nani stop ona gitu kumuleka nduko na haro akumulekera ai geta waje wake gogo ini agekuire agekuyoro augiri atiriri vaccine ri no cio ni undu wikaire thi ngimari mundu ni kamurimu ekiragwo ka virus iyo niko wikiragwo thiini wa mwiri waku warikia gwikirwo kamurimu kau ri mwiri waku naguo kamenya niguo kathu ukaruta nyamu cio ciitagwo antibodies nigetha murimu wike atia ume uhuranwo naguo ruguona riu no nginya riu mugistudy kanyamu kau karetwo virus nigetha mumenye mugwikira tondu ngigikira ningi mundu kanyamu ke muoyo na no igwa nyamu no ningi yathi guku mahuri-ini ni iragia muoyo ikambia riu ningi guciarana ukarigwa ati iraciarana kai na njamba na gike na riu scientists ni marenda kumenya atiriri ku mahuri-ini ni gikirato meciaranire kuo uria atiriri multiply ku tawi uria atiriri weri edo no weke ndo tare no weke ndo kifataraga gike na njamba nigetha giciare gaka kunyita gacoka gatonya mwiri waku kaigua ni karaciara nari riu twathie gwika atia ku mascientists mehometi yari makirora kana ni kwina njamba na gike iraciaranira ku kana niko kareciarithia gakware kanyamu gacoka kagia thi ngima we karatuma mahuri mege ati mende kuma mwiri ni more aya buka utimbo zetho ugicoka kororu wina mirimu itagwa ndara ingiri wete wina gacukari wina ka BP ndi utengera ga thakame ati aka wina gakiria ni uhahukaga na ucoke riu ningi ugituranire ho ungikona mundu utakuheaga thayu we waguo gwikara mucii thaicio wano mundu retagwo ate wa Jacob Zuma ugite wano okoro we wagu mucii na ora mwana ke ndirakuhe thayu ndukaimera guku nja ikara kou uragwo ni stress and ukakoragwo ni murimu tondu woya murimu ucio wacoka nyumba no ugukua wewe na kindu kiretwo underlying conditions kana pre-existing conditions rugetikire tiga gwitikira kuma we huruka ugikare mucii tondu ni kuonania immunity yaku ti ari thi ni undu wa maundu maria uragerera na njigua nginyora kurakara guo kwenye gukinyihagia immunity ati ungirakara wega ri uthimwo na mathimaga magikoraga immunity yaku i down na hinda we mukenu immunity ni yambataga riu ta gicoke ukore atiriri wina mundu utarakukinyithia thi kuria mucii ni ucoke unyitwo ni covid you are going to heaven a very sad man and they once lived ono ya mundu menyerere tondu turarwa na thu tutarona kaba tuge ati mundu ceroragirwo ni muruthi tondu muruthi ni tukiuria hana gaka ri tiga kuoni uguturona na turoni ni ndronia tari mahwa ma guku iria-ini ri uria karekirwo TV ni ukona tari mahwa ona ukona tari kanyamu kega ona mundu wamenyire iyo ni zipu yayo ri we waro ni ndiro tari mahwa maria indo iria itokaga na gukurungurwa iria ni ri ko kure iria-ini kuria thi ihuthika guthondeka ndawa cia mimera ni wakarora ke guku TV-ini no wacoka na kandikitwo COVID-19 uri ugetikira ukamaka ni ukahahuka ni hekwenda ri
ne kwenda mundu emenyerere na ihinda ri ni ihinda ria gukenania tondu wi mukenu ri it is proven scientifically yes proven wi mukenu immunity yaku ni yambataga ikoragwo iguru yes warakara ni guaga kogo ne kuga you try as much as possible to be happy every time to be happy uikare wi mukenu kiu ni kindu kimwe giguteithia muno kwambatĩria immunity yaku oiga mukenu na wale ma contribute age keno-ini gitu na ometikire guka ihinda riri turamubatara muno kwa betia kale the last part ihinda riri turamubatara pio. Problem is there is lockdown. Kuna lockdown. Kuna curfew. Atikere. Kota iwete pipi yora yuga. Yugete ate horo igieke no. Ni. Oigara mukenu hingo ciothe. Ona ringi ugakena. Ona ringi muikare muri akenu. Mwathani ni aroka. Yes. Ndu rwaigo ri mundu rero carangiri gaca. Ikaraga imukenete. No riu aikothe na waku ne kuria gwaku ri. Ukenagerio na gukunja ne ni uhingiiri gori. Na gukunja kigwitiko gikikeno. Icio ni indo iria kananie. Githige keno ikoragwo hau. Na gukunja ri. Nimetagwera mucukania korogwo igite agotheceire ni maundu macio mothe maikoragwo na merirwa gikeno kiri o mucie kata wathi wona twana twaku hau ri acoka arugirwo hau wega ni nyina wa ngari atari na kiundu ri akurugira wega hau ri na ithe ndukuona ni ukwata gwithema na covid tondu immunity yaku gukorwo iguru no riu reke nguteithie ngwire tukitigana nawe haha ucoke athia gukirire wega kuma no amenye inegene rĩu nĩrĩambagia thaa 4 rĩkarĩka 9 kana ona gũgakĩa na rĩgathiĩ muthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa ndũngĩũka gũkũ utuĩke atĩ nĩ waka mũrimũ hau geretwo covid atĩ ũthiĩ nyũmba ũregenio mathaa macio immunity yaku gũkorwo ĩ zero koguo ndĩngĩhota kũhũrana nginya na ka virus kau na hanini ĩrakĩhũrana na ndĩkĩrĩ ho nĩ thire na njiguaga mũndũ arakarĩte nginya nĩ arutaga nyongo nĩ itaga nyongo ĩgaitĩkĩni nyongo icireke nĩ kũrĩa warĩa ũkaigua mũndũ akiuga nginya nĩ araturwo nĩ ini teini nĩ acokete gũturwo nĩ ini gũikara onunĩte hingo ciothe ũiga atĩrĩrĩ niĩ ma thikũ ici njokete gũthecwo nĩ ini nĩ rĩthecaga nĩ gũtheca rĩthecaga ona niĩ ma njokete gũthecwo nĩ ini nĩ immunity ĩrathiĩ down nĩ ũndũ wa inegene na tũkũtũkũ rĩu nĩ ihinda by the way andũ maikare makenanĩtie ona hindi orona ta kwina maundu ngenda kuga ti mahinda riri ona nĩraiguire nginya uhoro wa domestic violence uria yambatirite ni tondu andu ni magite na ihinda ria kurania ciuria icio ciuria ru cia beithire tugie na kindu kireto immunity iguru na yoka iguru ri nyamu no nitukuhota kurwa nayo no riu ta imagine ugukorete wa mbere wina cukari na wi murakaru kana wina gauti na wi murakaru wina arthritis na wi murakaru ucoke utio ni covid ucemanie na nyamu yo uragithie kwega bita ukaringa geti yakwa bita akoria no kawakinya na ruati tona rego mugambo cio ti ure megwetereire akiogia wageraku ndura ndiye nyarire wathi it's time to be happy and very happy in all the times ugakorwo yu mukenu ihinda twarikanie no horo uyu ri reke nyongo cite atire na thina ona ugikorwo mundu ucio ni arakuhite na hari undu akuhiteirie andika handu andika handu no ukariganirwo twarikanie no horo wa kiundu giki ri immunity riu no tuguithie ndiri na thina immunity no icoke thi there is no problem tondu we can deal with the other things that we have dealt with mere itu ni menyerete no hinda ria immunity gukorwo i down this is the time for it to be up there ria Kenya mugigita gugita gwatia githuri githuri kiria ino nyamu ino ya aloe vera no ria mukenia ukatanuka aloe vera utanu ure idoro nigethe thiĩ moja kwa moja uria induru iyo icio nĩ indo cia gũgũkenia ari oro wa gĩthũri mũkenia mũgagatio indo icio ciothe gũtakĩrĩ kĩndũ gĩgĩthondeka immune yaku kĩ cukari tiga ũkĩ rĩrĩa tũraria oro acio na ũkĩ naguo arĩa maratwenderia matigatwenderie marigũ ndũĩ naho rĩu bũrũri ũyũ no tũraigire mũndũ akoragwo na kĩndũ gĩake okorwo nĩ ũngĩ ũrenda ũgakorwo na njũkĩ ciaku arĩa maratwenderia ũngĩ nao
turageria guthondeka immunity itu ya mwiri ogo dio ni kwero daga tiriri ndagurie kwero matwaragia kwa nyina kurairwo no ona hindi no kuhana they are making a killing. Yes, and they will do, especially utari kurerwo horo wa immunity ri. Yes, na ukini uragurwo muno riu gakora mundu nake tondu riu mundu kuria ra supply agakara kuria ararutaga gutira kioneka roneka riro ali gathira andu marigu ni o atiri na cukari nguru ukurigwo wega ino ni Kenya ona icio no ciguteithia bata ni witikie ni uki immunity yaku iguka iguru no amenya urakare immunity ikagwa gathi minus onoko yuma plus 2 ndo akauke kara kanini gekiritwo haria thiini wamenya ati uri kuthora guthirwo mundu akwira ugithira mundu kigukira ikombe kimwe kia giciko kimwe kia uki akwira ta inamia uki ucio coke urugamie tio inamia coke urugamie ndenda irio ke haria ruiru nginya wa giciri ni oi ngeinuka naguo ngethie ngiuiga ona ndawigire au riko. Yes, rucio rucine wona ndokira ri ngike ati nginywe tumai twa ndimu na kauki ndu auki ambatia immunity. Yes, okono umire cuba njita ngugi kauhurire nginya na musumari wathondekire karia haha iguru gakihinga. Yes, proper na gakihinga oria ndokite naguo ri naguo ndagurite korwa gaciringi 400 hindi yo ri noguo wateirwo. Yes, tondu ndio niguo twacokire kumenya uria muikamba ucio ekaga Ugoro hedo immunity yakwa niko kwa yago ile ndarakara wamega kale ringi kale +1 kana 2 niko gwori it is ide ne ida ya gukena nigetha tuongere tunatwambatiria immunity itu reke tutikagiane ona kana tutengeranie muno ni hida tu ria o riu tuwe turauga twarikania by the way ri twarikania because we are fighting a common enemy. Yes, twarikia kurwa na enemy no ri ino gwitwo corona reke tuonane uria tuonanaga kikwetu tuonana kikwetu tupatane nini ari gani oi ndariria kwa mburu ni akuhitiria andika tu handu ndukamba kumukoforo konvisana andika tu handu na turari oro wa mucie tondu kuu nikuo gikeno kiumaga na kuu no guo gikeno gikaga atia kiuragira kuu nikuo turari oro wa na tutirari na gukunja na gukunja ni hinya muno immunity yaku igiuka thi immunity yukagira thi kuu turari oro wakuo uma home. Yes, because oririo kwaritie wega na muthuri waku muikarite mukirorera kivindi saitani akarahura njangiri kuma handu aikia kibesi mugirite wega au uguo mukirimira wendo mukenaniire message ekati egatonya ciumia ta igire kana ithatu ri immunity ikoragwo i 0. Yes, because barera imucio ucio yambetio na barera itagwo Cold War wanyita. Yes, he Cold War igacoka igoka bara ya kindu twitaga ciugo igatonya bara itagwo psychological ikaingira bara ya finance. Yes, nyumboro yo nutritional riu iria yagaga thiku ici muno ni physical kaga neka kuteithie wigana kumenya it takes toll on you. Yes, mugikahitharia ina ngariri thie withime. Yes, wanyita uthime kiro ciaku na uthime utari nguo. Yes, wanyita iria itagwo net weight. Yes, the gross net weight kana ndethi mana nguo the same iria ngethi mana cio after some time no murekanie wethime na icio iria itari cio we thima net weight we twa maguo. Yes, jipime mwarekania akora mucio guthima nake andu magurie tunyamu turia tuthimaga turia tuguragwo kiria supermarket turukaga kuranga ni atumia gutakiri mutumia utari ni undu wa gwika mazoezi na gukati weight ni undu wa gukati ma weight ni ari agima wega hoa iri rucini akaroka agatembea ri okaga agakinya aguthana 98 akona ni kuongerera aikia rungu uthi urute kau uthime net weight. Yes, mwambanireria riu thimutia na ni mwambanireria uthi uthime mukirekania thutha wa mieri 3 ri uthime. Yes, ugakorwo tete kilo 4 ndubatara gutari kundu thiete ati gym
atari kuhutio nyumba iyo yes atari kura irio itagereire kura irio itagereire kura nyamu icietagwo kire cietagwo the nyamu ici gucagio ikauma thani-inĩ ciambatĩte cingĩrĩte kanua ihana mĩnyongoro spaghetti no icio bataraga kunyita kamwe ukambia kugucia ukatumanĩte Uganda ike mwana nuthuri. Thani atire kindu. Niko we muti. Aire ro amo. No wengai. We. Watoranĩirie njamba cia ita. Tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.